Maya nĩ matigari ma ngari mũthemba wa Toyota Harrier ĩrĩa mũndirio mwaki nĩ mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Gĩko gĩkĩ kĩhanĩkire thutha wa ndereba wa ngari ĩno kũgũtha na kũgureria mũtwarithia wa bodaboda daraca-inĩ ya Ruiru gũkĩrĩkana ekũgeragia kũhĩtũka ngari ĩngĩ arĩ thibindi-inĩ ya igũrũ. Thutha wa gwĩtharanĩrio mũingĩ ũrĩa uma na matũkũya ũmundirie ngari ĩno mwaki, arĩa monire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka makiuga kwaga ũmũndũ kwa ndereba wa ngari ĩno nĩkuo gũcũngĩrĩirie marakara ma mũingĩ. Hii ni story manze, unajua wasee wengi wenye wataiona watakuwa confused. Watasema hii ni story ya Gen Z, hii si story ya Gen Z. Hii ni accident imehappen. Msee tu wasee wakakasirika juu venye imekuwa tu noma. Hiyo gari imegonga driver wa motorbike. Wananchi hata hawakuwa wamekasirika, ni venye jamaa amehepa kulingana na venye ameona amefanya. Lakini hata hatukuwa na mambo. Agĩkĩra mũkonde riboti ĩno, kamanda wa borithi mwena wa Ruiru Alex Shikondi augĩte mũtwarithia wa bodaboda ũrĩa ũgurarire hĩndĩ ya mũtino ũyũ arathiĩ na mbere kũrigitwo thibitarĩ-inĩ wa KU. The vehicle which has just been set on fire was heading to Ruiru. It knocked down a motorcyclist who has been injured, and he has been rushed to the Kenyatta Referral Hospital. So far, I've been told that he's in a stable condition. Unfortunately, the bodaboda operators set the vehicle on fire. Ona kũhana ũguo, Shikondi nĩ amenereirie ciĩko cia mũingĩ kuoya watho moko-inĩ, akiuga gũkũ nĩ gũthũkangia ũira ũrĩa ũngĩteithĩrĩirie gũkũrana no uma na mahĩtia mũtino-inĩ ũyũ. Kwa hivyo wananchi tuache kuchukua sheria mkononi. Kuchoma hiyo gari haitusaidii. Tungepata hiyo gari tutapata kama ilikuwa na insurance na itatusaidia kwa wakati wa uchunguzi kujua ni nani mwenye alikuwa na makosa. Ile kitendo imefanyika hapa ya kuchukua sheria mikononi, tuache. Mwenye gari wakati alipoona umati wa watu alitoroka na mpaka saa hizi hatujampata. Lakini tuko na registration number ya gari, tutampata. Ũthuthuria nĩ wambĩrĩirio nĩguo gũkũrana mwene ngari ĩno ĩrĩa yandĩkithĩtio na namba cia bũrũri tũrigainie wa Uganda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiru.